Nĩ ngatho wĩ harĩa hothe ũratwamũkĩra ũtukũ wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 18 mweri wa 11 mwaka wa 2024. Nĩ wega o rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro na nĩ maingĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia marĩa andĩkĩtwo matinda magĩkũmathĩra na gũkũharĩrĩria. No mbere ya tũkinyĩte hau, reke twambe tũmũrĩke matemo ma mohoro. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Even the president must stand trial if his office is found to be misusing public funds. Atongoria a kĩndini kuma gĩtarũ kĩa Nyanza nĩ makũmithĩtie thirikari nĩ kũgathĩka mĩtaratara ĩhatĩrĩirie mũingĩ na mwena wa mũng'ethanĩro nĩ gũtirika mũingĩ na kwaga gũthingatithia mwathanĩre mwega. Aikari a Ithengũri Nyĩrĩ matinda methaĩte na matharaita magĩethana na mũndũrũme ũratharĩkĩire mwana wa mĩaka 12 na gũcoka kũguraria arũme angĩ atatũ na rũhiũ na gwĩtharĩra gĩthaka-inĩ. Arutani a yunivasĩtĩ cia mũingĩ gũthiĩ na mbere gũthararia mathomo makiuga matiracoka kĩrathi nginya thirikari ĩhingie ũiguano wao. Ũmũthĩ makĩrũrũngana nginya mbunge na ministry ya kĩgĩna na ya gĩthomo. Na kanjũ ya magavana kũheana mũkana wa kũrũgamia motungata mamwe kaunti-inĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩrekereirie ciringi birioni 63.3 cia mweri wa kanana na wa kenda. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Mũthoni, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane hamwe. Na rĩu tũkĩambĩrĩria, atongoria a kĩndini kuma gĩtarũ kĩa Nyanza nĩ makũmithĩtie thirikari nĩ kũgathĩka mĩtaratara ĩrĩa ĩhatĩrĩirie mũingĩ wa bũrũri. Naho magokĩrĩra mwena wa mũng'ethanĩro nĩ gũtirika mũingĩ na kwaga gũthingatithia mwathanĩre mwega. O ihinda-inĩ o rĩu mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican gũkũ bũrũri-inĩ Jackson Ole Sapit nĩanĩrĩire kanitha wa Anglican nĩ ũranyita mbaru ndũmĩrĩri ya kĩama kĩa athikabu a kanitha wa Gatoreki atĩ thirikari nĩ ĩrahatĩrĩria a Kenya na ciĩranĩro cia maheni, akĩregana na ndeto atĩ kanitha ũyũ ndũranyitanĩra na atungatĩri arĩa angĩ harĩ gũkũmithia thirikari. Njoroge wa Kimani nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Listen to their views. Atongoria a kanitha nĩ mathiĩte na mbere gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza kumana na mĩtaratara yayo ĩrĩa ĩroneka kũhatĩrĩria mũingĩ na kuongerera ngarama ya mũtũrĩre. Gũkũ atongoria ngũrani thirikari-inĩ magĩthiĩ na mbere na kũhe mũingĩ ciĩranĩro cia maheni. Rĩu atongoria a kĩndini kuma gĩtarũ kĩa Nyanza makiuga ona mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũremetwo nĩ wĩra waguo. Kenya needs a government that is sensitive to the plight of ordinary Kenyans. We need a government that understands the limit of people's capacity to bear the burden of excessive taxation. Matongoretio nĩ mũthikabu David Kodia wa kanitha wa Anglican Diocese ya Gĩthumo, ahunjia maugĩte thirikari ĩrorete gũtuĩka ya kũigio teragwo gũkũ naguo mwena wa mũng'ethanĩro ũgĩtiganĩria mũingĩ wa bũrũri ona thengia wa marũrũ marĩa ũratũngio nĩ thirikari na tabarĩra ciayo. Kenyans need an alternative voice that can keep the government on check. Just as we had said, the opposition, especially in this country today, they have been silenced. We only hear of lone voices which may not have impact, may not even prick the government to see things differently. Rĩu atongoria aya a kĩndini nĩ marutĩte mũkana wa gwĩtia mĩrũrũngano ya mũingĩ angĩkorwo thirikari ndĩgũcenjia mwĩkĩre wayo wa maũndũ na ĩnyorothe mathĩna marĩa magũmĩire tabarĩra ta ya ũgima mwega wa mwĩrĩ ya SHIF, ũrĩhi wa mathomo ma university na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Is that we are not actually pleading. We cannot and will never be cowed into silence. Kenya belongs to all of us. And when something is wrong, we have the right to address the nation on those issues. O kahinda-inĩ kau, mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican gũkũ bũrũri-inĩ, Jackson Ole nĩ anĩrĩire kanitha wa Anglican nĩ ũranyita mbaru ndũmĩrĩri ya kĩũngano kĩa athikabu a kanitha Gatoreki 100%, kuona nĩ ma bũrũri ndũratongorio ũrĩa kwagĩrĩire na makaya ma mũingĩ matirathingatwo. Kũringana na ndũmĩrĩri arekereirie kũrĩ nyũmba cia mohoro, Sapit augĩte kanitha ndũkũguoyohio nĩ mĩkana ya thirikari na no ũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka kũrĩa thirikari ĩrahĩtĩria mũingĩ. Kũngĩ nakuo, atongoria a mũingĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau nĩ morĩtie thirikari ĩtige kũingĩrĩra kanitha, kuona kanitha ũrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũmũrĩka kũrĩa mũingĩ ũrahatĩrĩrio, ũndũ ũmwe na gũthingatithia mwathanĩre mwega. Kanitha nĩ nyitaga itemi inene mũno harĩ thayũ wa bũrũri na kũiga andũ hamwe. Ningĩ ona ũtongoria nĩ ũthikagĩrĩria kanitha mũno, tondũ gũtingĩkorwo na ũtongoria mwega ũngĩeheria wĩra ũrĩa kanitha ũrutaga. Ũguo ingĩra atongoria a kanitha mathiĩ na mbere na wĩra ũrĩa mararuta mwega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Tukimurika riboti ĩngĩ, aikari a itũũra rĩa Ithengũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni maraikara na hahũ thutha wa mũndũrũme ũrĩa marauga arathiũrũrũka agĩtharĩkagĩra andũ na rũhiũ. Kũringana na kamanda wa borithi Nyĩrĩ ya gatagatĩ, Samuel Mũrĩithi, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 27 arambĩrĩirie gũtharĩkĩra kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 12, thutha ũcio kũguraria arũme atatũ, kũrĩa ũmwe wao ararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyĩrĩ, ta ũrĩa Mwangi wa Wawĩra aratarĩria. Ũũ nĩguo aikari a Kambwe na Karurumo mwena wa Ithengũri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ matinda methaĩte na mĩtĩ na mabanga hamwe na ringa, na wahota gwĩciria nĩ nyamũ marethana nayo, ĩndĩ aca. Aikari aya megwĩthaĩte ũũ othe magĩethana na mwanake ũmwe kuma mwena ũyũ ũrĩa ũratharĩkĩire kamwana ka mĩaka 12 na gũcoka gũtharĩkĩra arũme angĩ atatũ na banga na gwĩcoka gwĩthara. Tũrĩ na guoya nĩ ũndũ wa mwanake ira hwaĩ-inĩ ũrarutire bituko, arakora ciana mũciĩ kwao aranjiria kũmahũra. Hĩndĩ ĩrĩa aramahũrire, rĩrĩa ciana irokire iratharwo rĩ, araikũrũka arora, aracoka arathiũrũrũka, arathiĩ mũciĩ aragĩra rũhiũ. Rĩu hĩndĩ arathire na rũhiũ nĩguo athire agĩtemengaga o mũndũ ũrĩa akorerera. Niĩ ona nĩndĩrahonokire ciarera, tondũ harĩa ndĩrakĩgũire nĩ gũteithio ndĩrateithirwo nĩ mũingĩ itanatemwo. Rũhiũ rũrũ rũrahĩtire ndĩragitĩrwo nĩ mũthee, tondũ ndakĩgwa o ũrĩa tũrarĩ ihenya-inĩ mararĩ mbere yakwa. Rĩrĩa maronire nĩ ndakĩgwa maracoka thutha. Rĩu rũhiũ rũrũ arohete araringire mũthee wakwa kĩande haha. Edward Maina nĩ ũmwe wa arĩa matigĩtwo na nguraro cia tharĩkĩra ya Samuel Mũrĩithi, na aratongirio nguraro ici akĩgeria kwĩhonokia thutha wake gũtharĩkĩrwo nĩ mwĩkũĩrwo ũcio na gũtemwo guoko na kũgũrũ. Tũgĩthiĩ gũteithũra, niĩ twacemania nake na gũkũ akĩũra okĩte ihenya, ndĩragwa, arakorwo nĩ akinya ngĩthiĩ gũkĩra na aranyitĩte banga na rĩarĩ na mũtĩ, arangũtha na banga, banga ndĩraũnyita, ndĩraũkomera, arangũtha na mũtĩ, mũtĩ naguo ngĩthiĩ kũũnyita ndĩrokĩrĩria banga, araninga na aroya rũhiũ agĩthiĩ kũndema kĩongo, nĩrĩo ndĩregitire na guoko, aratema guoko. Nĩ gĩko gĩtigĩte aikari a matũũra maya na ahũ, kuona ciana ciatinda irĩ hingĩre mĩciĩ thutha wa mwanake ũcio kũũrĩra gĩthaka-inĩ, ona thengia wa borithi gũkorwo magĩtabania mĩriũngo mũthenya wothe mũgima ndarĩ araikio ngono. Tũrakĩũria thirikari ĩbuate Mũrĩithi, tondũ angĩkorwo Mũrĩithi arĩ nja tũtirĩ na thayũ, tondũ nĩ aracokire aragera ngero nyingĩ mũno. Ona twĩ thibitarĩ no kũrarehirwo andũ angĩ atemete na angĩ matanagĩkinya. Ũguo no tũrie thirikari ĩtũnyitĩre Mũrĩithi tũgĩe na thayũ gũkũ Ithengũri. Thirikari itũ nĩtũrona nĩ yumĩrire gũka gũtwethithia mwanake ũyũ. Nĩ tũrũrĩte itũra na tũtirĩ tũramwona nginyagia haha. Nĩ tũroria thirikari itũ ĩthiĩ na mbere na nĩgetha ĩngĩtuonia kana ĩtuonererie ũndũ ũngĩ, tondũ ndikĩũĩ tũgũkĩrara kũ. Atonekete tũtirĩ na thayũ, tondũ tũtiramenya rĩu next agwĩka atĩa, na no arathiĩ akiugaga nĩ arenda kanyama kangĩ. Ũrĩa tũrakĩigua atema mũndũ arathiĩ akiugaga arenda kanyama kangĩ. OCPD wa Nyĩrĩ ya gatagatĩ Wilfred Mogere ũrĩa wĩkĩrĩte mũkonde ũhoro ũyũ aroiga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo wa gwethana na Mũrĩithi. Achaweza kuonekana, hatujui kama alitoka baadaye na kuweza kupotea kuingia sehemu zingine. Bado polisi wanafuatilia ili waweze kupatikana, aweze kuchukuliwa hatua. Baada ya hiyo hasira iliweza kufanya wananchi kurudi na kuja kuchoma nyumba yake ambayo ni room moja ambayo imetengenezwa kwa mbao na mabati kwa ajili ya hasira kwa kitendo aliyokuwa amekifanya. Aikari aya maihũirwo nĩ matũkũya maingĩ nĩ marekinyirie kwa mwĩkũĩrwo ũcio na gũcina nyũmba yake na indo ciake ciothe. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na nĩ riboti ya kũmakania mũno makĩria. Arutani a thukuru cia yunivasĩtĩ cia mũingĩ rungu rwa kĩama kĩa UASU nĩ merũmĩte kĩni matigũcoka irathi nginyagia thirikari ĩtangĩkĩre mathomo kana mathĩna mao mothe na oho kũrekereria kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa maiguanĩire gĩa ciringi birioni 9.7 no ti ciringi birioni 4.3 ta ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkiuga. Arutani aya maheanire mũrũgamo hĩndĩ ya mũrũrũngano wao wa thayũ kũrĩa matwarire mendekithia mao mbunge-inĩ ya bũrũri, Ministry ya kĩgĩna na Ministry ya gĩthomo. Wangũi wa Mũirũrĩ na riboti ĩno. Rĩrĩ mũgomo wa arutani a yunivasĩtĩ cia mũingĩ rungu rwa kĩama kĩa UASU ũthiĩte na mbere nĩ ũndũ wa thirikari kwaga kũhingia ngirimiti ĩrĩa maiguanĩire nĩguo macoke wĩra. Ũmũthĩ arutani aya nĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayũ. Mũrũrũngano ũyũ wambĩrĩirie kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Nairobi University na kwerekera mbunge-inĩ ya bũrũri na kũheana mendekithia mao. Thutha ũcio matwara mendekithia o macio kũrĩ ministry ya kĩgĩna na mũthia ministry-inĩ ya gĩthomo. Ndũmĩrĩri yao ĩrĩ thirikari ĩhingie kĩĩranĩro kĩrĩa yamaheire gĩa kũrekereria ciringi birioni 9.7. We have clarified to the government that the cost of the basic pay is not 4.3 billion. It is 9.7 billion. And we are not cooling down any soon. The money Moi University dons are demanding for is not the government's money. It is their money. Those lecturers have been deducted. And the university failed to remit pension money, bank loans. The Cabinet Secretary, Ministry of Education, fix the problems in the university, then tell us about development. The problems have been well stipulated. Please honor the return to work formula fully and you'll have dons back to class. Arutani aya maugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona ũrĩa makoretwo magĩkirita ihinda iraya makĩrũĩrĩra ihoto ciao no thirikari no matwĩ mahingĩire. Members of the public have warned us not to be enticed by goodies. This time we are sorting university problems once and for all. Once and for all. We shall not be in the business of being given Panadol, then we cool down, go back, then we call another strike. Moi University dons. I instructed you, say no to Panadol. Maugĩte nĩ makoretwo magĩthutũkanio amu sekta iria ingĩ nĩ ikoretwo ikĩrũmbũiywo, makĩgweta arutani a yunivasĩtĩ nĩ anini makĩria na nĩo mehokeirwo gũthomithia arutwo makĩria ya 700,000 rĩu makiuga matikũhinyĩrĩrio rĩngĩ. We want a non-contributory comprehensive medical cover. We have close to 700,000 students in universities, while we are only a paltry 10,000. Out of these 10,000, 1,000 are in management. So 700 students cannot be taught by 9,000 lecturers. If Kenya wants quality education, then they must be ready to employ 15,000 lecturers. Rĩu makinyĩrĩirie matigũcoka irathi nginyagia mathĩna mao mothe matangĩkĩrwo, makiuga rita rĩrĩ matirenda ciĩranĩro iria ikoretwo ikĩmacaithia. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini tu na riboti ĩyo ya Wangũi wa Mũirũrĩ, no twĩna riboti makĩria wona twacokereria. simu yako, wacha nikwambie, ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu, wow, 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 wow. Nimeuma kamawe, nimewasikia uchungu, nikajua haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kuwaga ndani ya dengu. Ai, hau, hau, nasikia uchungu. Hau, hau, hau. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial star 811 star 616 hash. I know mko na talents, lakini mko na vibe. It's time to discover East Africa's newest talent. Ni mda wa Kenya kuchachisha. Anguka nayo kati toka utuonyeshe hizi stunts zako. Africa's biggest talent show Bongo Star Search is coming to Kenya. Stand a chance to win amazing prizes and work with the biggest names in entertainment. Majudges wakiongozwa na Rita, Master J, Salama Jabir and our very own Sanaipei Tande watakuwa pale tukicheka na tukilia. Tulieni mpangwe wasee. From maGen Z hadi wakoro, ma students na corporates, jitokeze tujue nani mzii. Tukutane Kenya National Theatre on Friday 29th and Saturday 30th November. Kosa uchekwe brother. BSS Season 15 sasa beyond borders. Si mchezo. Tune in to ST Swahili Channel 160 or 400 every Sunday at 9 p.m. and on Wednesday for an extra highlights show at 8:30 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũraranĩria na gũthomithio nĩ mũrĩithi wa mbũri cia iria na gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Iria rĩrĩ rĩ nĩ rĩhotaga kũgitĩra mwĩrĩ waku, rĩkahe mwĩrĩ waku immunity, mwĩrĩ waku ũkahota gũkorwo ũgĩ fight na mathĩna maingĩ mũno ma mwĩrĩ. Ngwĩciria in Kenya iria rĩa mbũri rĩtingĩigana kũringana na andũ arĩa menarĩo, no rĩu andũ aingĩ matirĩ maramenya bata wa iria rĩa mbũri na matirĩ maramenya atĩrĩrĩ nĩ mathĩna marĩkũ ingĩnyua iria rĩa mbũri mangĩkorwo mategũthumbũra na mwĩrĩ. Ngona mbũri ici ciothe rĩ, ũngĩcihe mahuti wega, ĩ wega, gũtirĩ mbũri ĩtangĩruta iria. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ nĩgetha tũthome na tũmenye ũrĩa mbũri na iria rĩacio na maũndũ marĩa mangĩ mangĩtũteithĩrĩria gũthondeka ciringi. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Kanjũ ya magavana nĩ ĩheanĩte mũkana wa gũkwama kwa motungata thirikari-inĩ cia matũũra kwa ihinda rĩa thikũ 30 ciũkĩte angĩkorwo ministry ya kĩgĩna ndĩkũrekereria mbeca kũrĩ thirikari cia kaunti. Thutha wa kũgĩa na gĩikaro gĩa gũcirĩrĩra ndeto ĩno, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Ahmed